tũgĩka ithabu rĩhũthũ, finance bill ĩrendaga kũngania bilioni 300 igũrũ wa kĩrĩa kĩronganagio mbere ĩyo. Correct. Na twathikĩrĩria President Ruto araugire budget cuts iria mareka cigũkũrũgamĩrĩra bilioni 345. Koguo tũgĩka ithabu rĩu nĩ kuona nĩ tageria gũ-cancel out kĩrĩa endaga kũngania through the finance bill. No thĩna mũnene ũrĩa wĩho na nginya kĩrĩa kĩngĩtũma the plan yage gũkinyanĩra nĩ gũkorwo kwĩna wastage nyingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari, tondũ tũrora mbeca icio araugire nĩ ekũreduce 345 billion. Mbeca icio nĩ kũ irathiaga? Angĩkorwo no matwĩraga twĩnyite mĩcibi, no thirikari ndĩnyitagia cibi, mbeca cikoragwo cigĩetherwo o marima ma kũrĩra. Ta rĩu tũkĩrora mĩena ĩno ya nagũkũ Rift Valley, ũrona mũmbunge arekĩra thaa ya milioni 8 kĩratũ kĩa 500,000, na maũndũ macio nĩmo maratura mũingĩ tondũ wa rĩrĩ, ithuĩ tũrerwo twĩnyitie mĩcibi, wathiĩ thibitarĩ gũtirĩ ndawa, wakorwo nĩ cukuru ĩkongererwo, no arĩa me ũtongoria-inĩ rĩ, ũrona mareka maũndũ marĩa maraturithia mũingĩ biũ, tondũ rĩrĩa wĩkĩrĩte thaa ya milioni 8 na gwaku ciana itirathiĩ thukuru, thibitarĩ cia gĩcigo gĩaku kĩa ũmbunge citirĩ na ndawa, hau nĩho hena thĩna ũrĩa mũnene. Na President William Ruto gwĩciria ona thaa ici nĩ mũcerere gũkorwo agĩka kĩndũ gĩtagwo cabinet reshuffle. Correct. Tondũ andũ a thirikari ĩna uma matingĩhota kũmũteithia gũkinyanĩria plan. Koguo President William Ruto angĩkorwo nĩ ekwenda gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria plan, o ũguo thirikari ĩratwĩra tũnyitie mũcibi, no nginya jesi yake ĩrĩa ĩ thirikari-inĩ ĩkorwo ĩgĩtuonia na example ya kũnyitia mũcibi, neke cabinet reshuffle nĩgetha kũrĩa mbeca cia mũingĩ rorĩra gũkorwo tũgĩthinga marima macio, nĩgetha kĩrĩa kĩnini kĩngĩtigara tũhote gũgĩkinyanĩria the